mundu akimuteithia muno kimumbira wa kimuiga endania niagena kanyua naku magie Ngai na muthikagire mundu akigaruruka na kiagana muno kinya Ngai akirira kumba mundu cio Ngai akiuria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu gukoka muteithia muno na kaima thina-ini akamwakira nyumba akamuthomithia akamuhe gia kuria amwe na gia kunyua no mundu ciaikara numaga mundu cio akamucinurama na akamucamithia ndatuiria ngarora ngeyuria na ngoro mundu kariki mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mena mwendwa wake othe matari kindu mena mathina magetha indo hamwe na makagacira mena gikeno kingi mucio kagia cama no mundu ciaikara na kariganirwo ni kuria muimite mathina manona mundu ciakaika kana kahikania ndarora ngeuria mundu kariki mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga ciaranagirwo nario naria nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mundu mwe wa nyumba kamutugiria muno na kamunenehia gateithia ciari ake na kamaiga wega gathondeka mucii wao gathakara thutha wa ihinda inini agukirirwo ni aria arateithagia na karumo muno agathindikanagio agacambio muno agatigwa ri wiki atari muteithia ndarora ngeuria na ngoro yakwa mundu kariki mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa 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 nekeriga
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Gomongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Twakwabarĩria Mwathani Ngai nĩacenjetie mĩtũrĩre itũ na mũtũrĩre waku Ngai-inĩ wa ũmothe. Haleluya. Wendo wa mundu na Ngai wake nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Twakwambararia Mwathani
ucenjetie miturire itu iguru ria maundu maria mothe tuonagerera ni uthakaririe muturire wakwa ni uthakaririe muturire wakwa Ngai ikio twakwambararia Mwathani Nĩũregetwo Ngai aceragira ndamunawa wendo wa mũndũ na Ngai wake Nĩũregetwo Ngai aceragira ndamunawa nĩũndũ wa wendo wa Ngai wake Nĩũthakarĩrie muturire wakwa nĩũthakarĩrie muturire wakwa Ngai nĩũthakarĩrie muturire wakwa nĩũthakarĩrie muturire wakwa Ngai nĩũthakarĩtie muturire wakwa nĩũthakarĩtie muturire wakwa Ngai nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra thahabu na betha wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra thahabu na betha wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩũthakarĩtie muturire wakwa nĩũthakarĩtie muturire wakwa Ngai nĩũthakarĩtie muturire wakwa nĩũthakarĩtie muturire wakwa Ngai nĩũregetwo Ngai aceragira ndamunawa nĩũndũ wa wendo wa Ngai wake aceragira ndamunawa nĩũndũ wa wendo wa Ngai nake nĩũthakarĩtie muturire wakwa nĩũthakarĩtie muturire wakwa Ngai nĩũthakarĩtie muturire wakwa nĩũthakarĩtie muturire wakwa Ngai rohoni ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni salama rohoni ni salama rohoni salama rohoni ni salama rohoni mwangu ingawa shetani ananitesa ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Wow, wow. Tukagosha Ngai muno tukamutia muno hwaini ungi mwega ni arekia gutukinyithia
na reka tukinyithie magoro maitu na reka tuone hwaini uyu wa umuthi tukorwo twi hamwe thiini wa show ya guthathaia. So wewe hau thiini wa television yaku Theophilus TV, thiini wa YouTube yaku na thiini wa Facebook yaku, twakweleka muno. Tuta team ya guthathaia ya worship, twakwela welcome. Tuthathaie twi hamwe, tutugerie Ngai twi hamwe na twabararie Ngai twi hamwe nundu gutirigie gitake Jesu Kristo. No hini ungi mwega reke tuhingũrĩrwo ni mahoya. Kuhoya Peter tuhingũrĩre na mahoya ma umuthi. Karibu Peter. Asante. Geni tuhoe. Orenge muthamaki mwene hinya wothe nituka kuri we mahinda maya mathaa maya ndagĩka-inĩ ici watwĩhokera Jehova Ngai. Tukauga ni wega ni kamweke gaka watwĩhokera muthamaki wa kigongona. Twahoya hinya waku harũrũke thĩinĩ witũ, tuĩke wa kũihũria nyĩmbo thĩinĩ wa ngoro citũ muthamaki wa kigongona. Ũrathime njina mwĩroreri harĩa arĩ muthamaki wa kigongona, ake atuĩke wa kũthathaia hamwe na ithuĩ muthamaki wa kigongona. Makinya kĩrĩa rĩrĩ mwathani ũtuĩke wa kũmũkinyithanĩria Jehova Ngai, nĩ tondũ gũthera nĩwe muthamaki wa kigongona. Ũtuĩke wa gũtũrana hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩa tũrathiĩ kwambĩrĩria rĩ worship no Jehova Ngai, ũtũrane hamwe na ithuĩ. Eke Saitani age mweke, eke Saitani age hinya. Twahoya gũtongorio nĩwe kwamba kĩambĩrĩria njina gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro muthamaki wa kigongona, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩ hinya, na nĩ hinya waku na ũhoti waku. Twahoya ũtũtongorie nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na ndacoki ngatho. Amen. Amen. Ngai agĩũkega na akũrathime. Amen. Mwĩrori wa Theophilus TV nĩ Ngai nĩ atuhotithia hwaini ũngĩ wa gũka kũmwambararia. Nĩ ũndũ ũcio kũrĩa guothe ũrĩ wĩ Facebook ũtorĩa ngwĩraga kana harĩa hothe ũrĩ, ndũkauge nĩ gũtwĩrorera tũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũthathaia hamwe na ithuĩ, na nĩgetha presence ya Ngai yoka ĩcenjie mũtũrĩre waku. Nĩ ũndũ ũcio timu yothe ĩ haha ũguo, ndĩrona David wa Bezi, Baba Blessing ĩ haha na Apostle, ona ni ndĩ haha ũguo Jojo wa Kinanda, nĩgetha twambararie Ngai witũ kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai onekane mĩtũrĩre-inĩ yanyu kũhetũkĩra gũthathaia kwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũmwambararia tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Upendo wa Yesu, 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 upendo, furaha ya Yesu, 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 upendo wako Yesu ni wa ajabu. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuinua Baba yetu jioni ya leo. Kuna furaha katika neno lako jioni ya leo, Mungu wetu. Furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha. Wanyonia mahoya ni wega
waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Jehova, we utora kiolia, neige hoya, ulie kiolia omone, noneke jiganere, deshugo jeraga, emeke kaga, wavega kolietekia. Usha Jehova, we utora kiolia, neige hoya. Jehova, we utora kiolia, neige hoya, kulie kiolia omone, noleke jiganere, nashugo ujeraga, ode meke kaga, Usha Jehova, we utora kiolia, neige hoya. Jehova, we utora kiolia, neige hoya, ulie kiolia omone, noneke jiganere, nashugo jeraga, ode meke kaga, wavega kolietekia. Usha Jehova.
gutire ngai ungi hana tawe mwathani korwo no wende hwaini wa umuthi korwo no wende Jesu korwo no wende unire mathina makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende unire mathina makwa mothe gutire ngai ungi hana tawe mwathani hwaini wa umuthi korwo no wende ngai gutire ngai ungi hana tawe nitwakwambararia mwathani wi mutheru korwo no wenda mwathani no tuninire maruo maitu korwo no wende Jesu korwo no wende no uninire mathina makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende no uninire mathina makwa mothe ngai wakwa korwo no wende Jesu korwo no wende unire mathina makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende unire mathina makwa mothe ngai uhotaga mwathani korwo no wende mwathani no hote maundu mothe tũhoya kũrathimwo nĩwe ngai witũ rathima mawĩra ma andũ aku mwathani marĩa ũmahete Jehova ngai mũrathimi wĩrathimage na ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda ngai mũrathimi rathima rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda ngai mũrathimi rathima rĩngĩ ndarĩ mwende ũmũcothĩrĩirie ũkĩmwĩra nĩakĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onae mũrege ndarĩ mwende ndarakeri-inĩ Jakubu wamucũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha nĩakĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onae mũreme ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ngai mũrathimi
gukenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimage ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ũrotũrathima Mwathani icia maũndũ marĩa tũragerera warathimire Lea nĩguo Ngai nĩũndũ wa hinya waku na ũhoti waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũretĩkia nĩũgũcenjia maũndũ irathimo ciaku itirĩ kĩeha na gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩeha na gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ nĩguo Ngai nĩguo twahoe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ irathimo ciaku Ngai itirĩ kĩeha no gĩkeno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ irathimo ciaku itirĩ kĩeha no gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ makwambararia Ngai gũtirĩ Ngai tawe Mwathani wĩ mũtheru Mwathani thĩna nĩ manyingĩire na maka ngĩtera hinya thĩna nĩ manyingĩire na maka ngĩtera hinya Yũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra mathĩna nĩ manyingĩire na maka ngĩtera hinya Yũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra no nĩmenyete no nĩmenyete ũmamenyane na Jesũ no nĩmenyete umamenyane na Jesũ mathĩna nĩ manyingĩire na maka ngĩtĩra hinya thĩna nĩ manyingĩire na maka ngĩtĩra hinya Yũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na no ngĩkaĩra no nĩmenyete umamenyane na Jesũ no nĩmenyete umamenyane na Jesũ
wanoka muturire-ini wa ino mothe aba kwihoka Ngai Ngai uria wiguaga mahoya na agacokia nio acokeirie Hana kuhoire mwana na mwathi ukimũhe Daudi akuhoya ũrekeri na baba ukimũigua Suraimani akuhoya ũũgĩ na baba ukimũhe nikĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya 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 anakuhoire mwana na mwathi ukimũhe Daudi akuhoya ũrekeri na baba ukimũigua Suraimani akuhoya ũũgĩ na baba ukimũhe thiri yakwa nĩ mahoya nikĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya thiri yaku nĩ kũhoya thiri yaku nĩ gũthaitha Ngai waku wa ino ũmũthĩ ona ĩkorwo maũndũ nĩ maritũ atĩa thiri yaku nĩ gũthaitha Ngai waku nĩ kũmũrongoria thiri yaku nĩ kũmũmenyithia maũndũ macio makũgĩtĩire hinya nikĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya nikĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya nikĩo ndirĩ na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya nĩtwakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe pokea sifa zetu Bwana yetu hakuna mwingine kama wewe wewe ni mwaminifu Baba yetu jina lako liinuliwe jina lako liinuliwe Baba yetu hakuna mwingine kama wewe umefanya mambo makuu Baba yetu ngetaka jioni ya leo tumwambie kama sio wewe sijui ungekuwa wapi sijui ungekuwa wapi jioni ya leo maisha yako Mungu amekutetea amekupigania vita kama sio wewe ningekuwa wapi mimi kama sio wewe ningekuwa wapi mimi jawa na rehema tele umejawa na rehema tele kama sio wewe ningekuwa wapi mimi kama sio wewe ningekuwa wapi mimi umejawa na rehema tele umejawa na rehema tele kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi umejawa na rehema tele umejawa na rehema tele kama sio wewe ningekuwa wapi mimi Mungu wetu kama sio wewe ningekuwa wapi mimi Baba yetu umejawa na rehema tele umejawa na rehema tele kama sio wewe ningeitwa nani mimi kama sio wewe ningeitwa nani mimi umejawa na rehema tele umejawa na rehema tele kama sio wewe ningekuwa wapi mimi kama sio wewe
ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio nguvu zako Baba yetu, Shetani angetuona tunakuabudu Baba yetu. Isingelikuwa ni uwezo wako Mungu wetu, isingelikuwa ni wewe Roho Mtakatifu, isingelikuwa ni wewe Yesu, tungeshindwa. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Tunakupenda Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu, unatenda mambo makuu. We give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. Oh, we give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. Oh, we give you, my Father, glory. We give you glory, Eliona. We give you glory, we give you glory, Eliona. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. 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 Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa Mungu wetu, twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Jehova ni wega, endaigane wega, ekoreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova ni wega, endaigane wega, ekoreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova ni wega, endaigane wega, ekoreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Bũrũri wa Juda, Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete, gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu. Arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova rĩmenyekete, gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu. Arĩa matonyeraho Jehova kamaitha.
na kwimenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ithuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ithuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ithuĩ. Okinyane mĩrimũ Ngai wanagitĩra, ĩrĩa ya mĩmĩtũko cĩraga ũtukũ, tũtĩ nditũraga thĩ kũrĩa kũrwaragwo nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ithuĩ. Okinyane mĩrimũ Ngai wanagitĩra, ĩrĩa ya mĩmĩtũko cĩraga ũtukũ, tũtĩ nditũraga thĩ kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ithuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ithuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ithuĩ. Amũkĩra ngatho citũ Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ ikũrĩrĩirie tu mũtũũro muoyo. Twetereire kwaranĩria hamwe nawe Ngai. Tũgũgũtĩa Ngai. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwema, Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako. Ebeneza Ngai wakwa nĩndagotea, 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 Ebeneza
Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Mũini wa ũmũthĩ Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza wewe mwega nĩwe wakwambararia Ebeneza wewe mũtheru nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Mũini wa ũmũthĩ Ebeneza Ngai wakwa wĩ mũtheru na wĩ mũnene nĩndagũtĩĩa umekuwa Ebeneza Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa nĩtũgũtĩĩa mũini ũyũ ũngĩ nĩtũgũtĩĩa Jesũ nĩguo Ngai tũgũthathaiya mũno hwaĩ-inĩ ũngĩ nĩguo Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci twagũtĩĩa mũno Jesũ twagũtĩĩa Ngai wewe kũrĩ Ebeneza Ngai viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia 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 vinainama vinainuka mbele zako Bwana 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 vyote vinakuabudu ni wewe Mesia viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia samaki majini wanakuabudu ni wewe Mesia samaki majini wanakuabudu ni wewe Mesia viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia tunakuabudu jioni ya leo Mungu wetu hakuna mwingine kama wewe tunakupenda Baba yetu wewe ni mwema Bwana hakuna mwingine Baba yetu wa mbinguni sifa na utukufu tunakuabudu Baba yetu wa mbinguni tunakupa sifa na utukufu Yesu uchukua wakati wako mwambieni asante jioni ya leo mwambieni asante kwa sababu ya kukufikishanisha jioni ya leo asante Bwana mwambieni asante kwa kufanya uone jioni njema mwambieni asante kwa kufanya uone jioni nyingine mshukuru wa jioni ya leo asante Baba yetu mwambieni asante jioni ya leo mwambieni asante kwa sababu ya wema wake mwambieni asante kwa fadhili zake mwambieni asante kwa sababu ya kukulinda wewe mwambieni asante kwa sababu ya nchi yetu mwambieni asante kwa sababu ya uzima wake wa mwili tunakuambia asante Yesu tunakupa sifa na utukufu Yesu
Pokea sifa na shukrani jioni ya leo. Umekuwa pamoja nasi Jehova Jire, umenena pamoja nasi jioni ya leo. Tunakupa sifa na utukufu, maana kuna wengine kama wewe. Tunakupa sifa na heshima, maana kuna wengine kama wewe. Ni jioni nyingine njema, tunakwambia ni asante jioni ya leo, kwa sababu ya fadhili zako na wema wako. Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi tulipoanza Jehova Jire. Tulikuomba uwe pamoja nasi na umekuwa pamoja nasi mpaka jioni ya leo. Tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na hata utukufu Yesu. Tunakwambia ni asante jioni ya leo. Chukua wakati wako, mwambie ni asante tu. Mwambie ni asante jioni njema. Mwambie ni asante kwa sababu ya wema wake tu. Hata wewe kukuwa uhai, mwambie ni asante jioni ya leo. Mtukuze tu jina lake tu. Mwambie ni asante tu, maana kuna mwingine kama wewe. Mwambie ni asante kwa sababu ya ulinzi wake. Mwambie ni asante kwa sababu ya kujua jina lake. Tunakupa ni asante Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na heshima Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu, kwa sababu ya kututenganisha na magonjwa yote, kwa sababu ya kutupa uzima mzuri wa mwili. Ni asante kwa kutuweka shimo mbali na shida yote, mashimo ambayo tulikuwa tumechimbiwa tuingie. Umekubali kutufunikia jioni ya leo. Umekubali kutusikia jioni ya leo. Mabaya ambayo tulikuwa tumepangiwa jioni ya leo, umetuepusha nayo jioni ya leo. Mwambie ni asante Yesu. Mwambie ni asante Yesu. Tunakupa sifa na heshima Yesu. Tunakupa sifa na Yesu. Tunainua jina lako Yesu. Tunakwambia ni asante Yesu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na heshima Yesu. Pokea sifa na utukufu wako Yesu. Matuko ile mode moyo wako maliango tora delo. Matuko ile mode moyo wako maliango tora delo. Nigugai wega no tugine lesionaga chumanete kolewe. Wega no tugine lesionaga chumanete kolewe. Eto miniene menyete wega aseeido. Eto miniene menyete wega aseeido. Jesu ni weido yakwa, Jesu ni weido ate. Jesu ni weido yakwa, Jesu ni weido ate papa. Matuko ile magema moyo wako maliango tora dino. Nemo maya kai. Matuko ile magema moyo wako maliango tora dino. Nemo maya wega no tugine lesionaga manete kolewe. Wega no tugine lesionaga manete kolewe. Geto miniene menyete wega aseeido. Geto miniene menyete wega aseeido. Jesu ni weido yakwa, Jesu ni weido. Jesu ni weido yakwa, Jesu ni weido. Jesu ni weido, Jesu ni weido. nigugai Jesu ni weido, Jesu ni weido. Jesu ni weido yakwa, Jesu ni weido. Jesu ni weido Niwe hido yakwa, kai. Jesu ni weido.
mathema muoyo wakwa maria ngutura thino niwe hitho wakwa tu matuko-inĩ mathema muoyo wakwa maria ngutura thino niguo Ngai wega no tugi-inĩ ndĩcionaga tumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ ndĩcionaga tumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega Jesũ nĩwe hitho Ngai we gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we hitho Jesũ nĩwe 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 hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe Tugioyo, ewa magegania. Oh tugioyo, ewa magegania. Oh tugioyo, ewa magegania. Oh tugioyo, tugiwa magegania. Waino mote tugiwa magegania. Tugioyo, ewa magegania. Oh tugioyo. Irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Otugi ewa magegania Otugi wanyonirie gwitigĩra Ngai okenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie nĩ ũtugi wanyonirie gwitigĩra Ngai okenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie nĩ ũtugi ewa magegania ũtugi ewa magegania Otugi niguo Ngai ewa magegania Otugi ewa magegania Otugi niguo Ngai ewa magegania Otugi wa magegania waneka tuone hoi wa mothe Otugi wa magegania ewa honokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho nĩ ũtugi wa magegania nĩwa honokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho nĩ ũtugi wa honokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu Otugi ewa magegania Otugi ewa magegania Otugi niguo Ngai ewa magegania Otugi Otugi
Ngai wa magegania otugioyo tugioyo ewa magegania ni otugi wanyonirie gwetigera Ngai okenina ya ngoro iria ndetekirie ni otugi wanyonirie gwetigera Ngai okenina ya ngoro iria ndetekirie otugioyo tugioyo ewa magegania otugioyo tugioyo ewa magegania. Thank you Ngai ni utugi wa magegania watukinyaniria hwaini uyu muthi twakwira ni thengio twagutuga mutura muoyo ni undu utugi wa magegania mutura muoyo uri wareka tuone hwaini ungi wa umuthi turi agima twakwira ni thengio mutura muoyo ni wareka tukinyithie magoro maitu thiini wa kigongona giaku hwaini ungi mwega tuthathaie na aria twi guku nao mutura muoyo tugakwira ni thengio ni undu wa utugi ucio watuma tuthianie na mutura muoyo twakwira ni thengio ni undu gutirige gwitaga Jesu Kristo thengio ni undu wa uthamaki uria wareka tuthamake thiini wa kigongona giki twakwira ni thengio ni undu gutirige gwitaga Jesu Kristo twagucokeria ngatho ni undu utugi waku twagucokeria ngatho ni undu wa presence yaku twagucokeria ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ twagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ twagucokeria ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ngoro ciitũ na meciria maitũ mutura muoyo twakwĩra ni thengio ni undu gutirige gwitaga Jesu Kristo twoya kanya gaka mutura muoyo twambararĩre rĩtwa rĩaku tũgoce rĩtwa rĩaku tukumie rĩtwa rĩaku mutura muoyo ni undu gutirige gwitaga Jesu Kristo twakwĩra ni thengio hwaini ungi mwega tukiinuka mutura muoyo twarana hamwe na ithuĩ no korwo hamwe na ithuĩ mutura muoyo twahitha ngoro ciitũ na meciria maitũ na kũrĩ we tũgĩthi mĩciĩ itũ tũra muoyo ona tũrĩ twĩtwarwo mutura muoyo ndũkareke Shaitani mutura muoyo areke gũthamaka thĩinĩ witũ mutura muoyo twahoya tu protection yaku mutura muoyo twahoya tukĩgitĩrwo nĩwe mutura muoyo twahoya gũtwarana hamwe nawe tukwo ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ gũtirĩga gwĩtaga Jesu Kristo twehitha moko-inĩ maku Ngai twehitha moko-inĩ maku Jesu Kristo twahoya favor yaku itwarane hamwe na ithuĩ twahoya gwatha mutura muoyo gũkorwo kwĩ igũrũ ritũ mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩga gwĩ Jesu Kristo twehitha moko-inĩ maku Ngai tukiuga gũtirĩga gwĩtaga Jesu tukiuga wambarare muno tukiuga utugire muno amukira ngatho citu Ngai amukira ngatho citu tumutura muoyo twakwira ni thengio ni undu wa gutuma mutura muoyo tuone muthenya uyu wa umuthi turi agima gutiri mundu murwaru mutura muoyo twagucokeria ngatho ni undu gutiriga gwite Jesu Kristo ni undu wa ugima waku wa mwiri uria warikia gutuhe no wareke turikie naguo tukwo wa umuthi twakwira ni thengio mutura muoyo tukiuga gutiriga gwitaga Jesu Kristo ndane aria tuma nao mutura muoyo aria tuma nao thiini wa kanitha wa Theophilus Jatha-ini aria tuma nao thiini wa television itu ya Theophilus ndamahitha mugoko-ini gwaku Ngai ndahitha ngoro ciao na kũrĩ we ndahitha meciria mao na kũrĩ we ndahitha ũtugi wao na kũrĩ we ndahitha destiny ciao na kũrĩ we ndahoya mutura muoyo aria metereire kwaranĩrio nawe mutura muoyo aria metereire kuhingirio ciaranĩro ciao mutura muoyo ndahoya tu ucere mĩciĩ-inĩ mĩao mutura muoyo ndahoya tu ucere mĩciĩ yao mutura muoyo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndahitha ngoro ciao na family yao ngona kũrĩ we
ndahitha ciana ciake na kuri we, ndahitha family ya muthuri ucio na kuri we, ndahitha family ya mutumia ucio na kuri we mutura muoyo, gitira muoyo wake, gitira ngoro ciao mutura muoyo, reithagia ngoro ciao mutura muoyo ni undu gutiriga gweta Jesu Kristo. Ndahitha ona aria tuma nao thiini wa YouTube mutura muoyo, aria tuma nao thiini wa Facebook mutura muoyo, ndahitha ngoro ciao na kuri we na meciria mao magitire ni undu gutiriga Jesu Kristo. Twacemania rucio mutura muoyo rucio rucini Ngai, tugakwira ni thengiu ni undu gutiriga Jesu Kristo. Itikire gutwarana hamwe na ithuĩ, itikire gukorana hamwe na ithuĩ, itikire mutura muoyo ukorwo wi hamwe na ithuĩ, itikire tu mutura muoyo na tha ciaku tu. Tucemanie muthenya wa rucio Ngai, turi agima mutura muoyo, tukumie ritwa riaku Ngai, twambararie ritwa riaku Ngai, tutugerie ritwa riaku Ngai ni undu gutiriga wi Jesu Kristo. Tuoya kanya gaka gukwira ni thengiu ni undu gutiriga wi Jesu Kristo. Twahoya tu mutura muoyo, witikire tucemanie rucio tu mutura muoyo, witikire gutwarana hamwe na umwe witu mutura muoyo. Twahitha tu miere yao na kuri we na ngoro ciao, reke marima mothe maria mangikorwo menjeirwo ni thu ciao mutura muoyo, witikire kumakunikira mirima macio mutura muoyo. Angikorwo na mirimo yothe ingikorwo ibangitwo ikio thiini wa family ciao Ngai, itikire ku tu kumagitira ni undu utiriga Jesu Kristo. Twehitha na kuri we Ngai, twehitha na kuri we Jesu, tukiuga gutiriga ungi tawe. Ndakwira ni thengiu ni undu gutiriga ungi tawe Jesu. Ndahoya tu utugi waku na favor yaku ituigane, no twarane hamwe na ithuĩ ni undu gutiriga ungi tawe Jesu Kristo. Witikire tucemanie muthenya wa rucio, tugakwira ni thengiu na twambararie ritwa riaku. Twahoya tu na macio manini, twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ria Mũriũ na Roho Mutheru. Amen, amen, and amen. Wow, twakwira ni thengiu muno mwirori witu yauma hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie, na witikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Twakwira ni thengiu na Ngai wa muoyo akurathima. Ngai tikire tucemanie rucio, Ngai enda tugacemanie rucio kana ti George? Ucio ni horo wa ma. Yes. Rucini tucemanie kuthathaia. Yes. Ngai amurathime na mwike wega. Muri andu amagegania inyuothe mwanyitane hamwe na ithuĩ, na aria mauma kanitha-inĩ Ngai amwike wega. Muri andu amagegania na Ngai athii na mbere na kumuhotanira maundu maria mothe mwiriri. Ngai aroigua mahoya manyu na hiuhiu kana aria othe mena irathimo cianyu Ngai aratuma cimukinyire. In the name of Jesus, Ngai amwike wega na tuonane muthenya wa rucio. Amen, amen. Wa blessing kugio horo. Ngai amurathime, tuonane rucio. Ngai atuhotithitie wanyitanĩra na ithuĩ na njĩra o yothe. Ngai akũrathime na kuongerera irathimo ciake nyingĩ cingĩrĩ nginya gwaku nyũmba. Thank you, tuonane rũcinĩ. Amen, amen. Tuma hamwe na Davey wa bass guitar atugere horo tu ndagika ĩmwe. Ngai amurathime muno eroreria Theophilus TV, inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Amen, amen. Tumana umwe wa mushirika witu tumwitaga mushirika ndagaga thiini wa worship ĩno ya hwaĩ-inĩ. Peter kiuge horo. Thengiũ mwiroreri witu nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũragwo mwena wa thutha wa mũthĩ ndakuhĩrĩria. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũguo mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Wajina mũthenya wa rũciũ, Ngai amũhe ũtukũ mwega. Amen, amen, amen. Goodbye. God bless you. God bless you so much. Amen. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe ametenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe ametenda mema.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.